Aya ni athuri a gikundi kia Difathas Men Progressive kuuma itura ria Difathas kaunti-ini ya Kirinyaga. Tiga ni gutua itua mari na urumwe ria kuhurana na unyui wa njohi, hihi matingire haria mari ihinda-ini riri. Kuringana na murugamiriri wa gikundi giki kia Difathas, athuri aya mokire hamwe thutha wa kuona uria manangitwo ni ukombo wa njohi. Thutha wa gutuanira ati gutiri uri nyuaga, nirio mokire hamwe na gukombora mugunda uyu mari a memba 60, o mumemba akihanda itina 5 cia maembe. Twina 1 acre ira tukomborete nurona icurite miembe nurona mithaka uguo, na miembe no ni tubeaga matunda. Tugicoka tugiciria tukithi makiria uguo, tukigia na mugunda ungi tugikombora wa kurima mbembe cia mukaburo. To uguo tu, no mahotete kumurika ciringi iria monaga haha nengi na magatamburukia umithio wao. Ni tuthiete bane tondu gikundi giki kina tenti ciakio iria gikomborithagia, kina indo ta public address iria gikomborithagia, na koguo ni tuthiete nyeri tureciria bura tungigia na hash. O muthenya omwe hari wiki ni macemanagia mugunda-ini uyu. Muthako wa ndati niguo uthakaragia giikaro giki, makirora uria mangigacirithia miturire yao makiria, o undu umwe na aria matari makurwo unyui-ini wa njohi. Na ni twambiritie kampeni ya kuthiururuka na kuria macinani pio, tukiethaga andu mangi na koi tukimaragiria tukimeraga ni moke coka ni bandu amwe tucire ki athuri mwaki wa athuri wakue. O mwe wao gutire utari na uira woria gikundi giki kimwikire, kuona ati aingi ao ni matete micii na aria angi makananga indo ciao niguo mone mbeca cia kugura njohi. Nyine ngwiciria maica makwa ni mekaru wega. Andu aria muigua ati mundu nako magarungurwo riri nundu wa kuriwa umwari niyo. Nyumete kunywa ninga kiroko ngiyukira ngekoraga na guku rungu ni ngariwa na tonyire atia. Ni ndirikanaga ona micigo gwitu ta gwakwa ngukwite akiragia ndarutaga kinya nguku ina matumbi ona tucui na twitwa wana kubitukagira kwene wona erigo tondu ri mbeca ugatema ngatwarira mutoro kuthiaga njoga ugakora itambaya ciene ukanona gatuge makabwa ni matetheretie kinyagia wei. Riu ni makaire thirikari kumanyita guoko niguo mararamie urimi uyu, na oho kuhingura ceceni ya guteithiriria aria mangienda kumanwo na uhuthiri wa dawa cia kurebia o hamwe na njohi. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura. Maenda gucoka ni nyigia ikinye 3 million toni monete ngari ya